Ng'ano cia Pasaka. Jesu nĩaneanire arĩ ta igongona. Ũyũ nĩ Jesu, ũrĩa nĩwe mũrũ wa Ngai na mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ, nĩathomithirie andũ ũhoro wĩgiĩ wendo wa Ngai, akĩmahonia, akĩringa ciama ta kũrũgamia makũmbĩ, ona akĩriũkia andũ. Ayahudi matiakenagĩrĩra ũrĩa ekaga na kuga atĩ nĩye mũrũ wa Ngai. Ũndũ ũyũ nĩguo wacũngĩrĩirie o kũmũnyita na gũbanga njama ya kũmũraga. Judas ũrĩa arĩ ũmwe wa arutwo a Jesu agĩtĩkĩra kũhũthĩka gũkinyanĩria mũbango wao. Jesu arĩ kĩrĩma-inĩ akĩhoya, Judas nĩokire na atongoria aya na akĩmumunya Jesu nĩguo kuonania nĩwe ũ. Jesu arĩkia kũnyitwo, atwarirwo mbere ya atongoria hamwe na athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho, kũrĩa mamũririe kana nĩye mũrũ wa Ngai, nake Jesu akiuga atĩrĩ, nĩmwamenya nĩ niĩ mũrũ wa Ngai. Nao atongoria aya makĩrakara na makĩmũtwara gwĩ Pilato. Thutha wa gũthitangwo, Pilato akĩmera atĩrĩ, ndikuona ũndũ ingĩthitangĩra mũndũ ũyũ. No andũ acio makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, mwambe mũtĩ igũrũ, mwambe mũtĩ igũrũ. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ ũru ũrĩkũ mũndũ ũyũ ekĩte? Ndionete gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma oragwo. Nao makĩanĩrĩra mategũtigithĩria makiugaga atĩrĩ, ambwo mũtĩ igũrũ. Nayo mĩgambo ĩyo yao ĩkĩhotana. Nĩ ũndũ ũcio Pilato agĩtua nĩekũmahingĩria na akĩneana Jesu ekwo kũringana na ũrĩa mendaga. Jesu nĩanyũrũririo, akĩhũrwo, agĩtuĩrwo mata, agĩtunywo nguo yake na agĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe. Oho no anyuithirio ndibei ndũrũ makĩria. Nacio thigari icio ikĩmũkuithia mũtharaba kĩa hinya, ĩndĩ nĩateithĩrĩirio nĩ Simeoni. Marĩkia kũmwamba mũtĩ igũrũ, makĩgayana nguo yake na magĩikara thĩ kũmũrangĩra. Hau igũrũ rĩa mũtwe wake nĩhandĩkĩtwo maũndũ marĩa athitangĩirwo. Ũyũ nĩwe Jesu mũthamaki wa Ayahudi. Nao andũ arĩa angĩ no mathiaga na mbere na kwanĩrĩra, okorwo nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, wĩhonokie kuma gĩkuũ-inĩ. No Jesu nĩamenyaga atĩ abatiĩ gũkua nĩguo ahonokie kĩrĩndĩ. No rĩrĩ, kuma thaa thita cia mũthenya nginya thaa 9, bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. Thaa 9 Jesu akĩguthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eloi, Eloi lama sabakithani. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Jesu agĩcoka agĩkua. Ihinda-inĩ o rĩu gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩtuĩka icunjĩ igĩrĩ, kuma igũrũ nginya thĩ, nayo thĩ ĩgĩthingitha, mbĩrĩra nacio ikĩhingũka, nao andũ arĩa atheru arĩa marĩkĩtie gũkua makĩriũka. Nake mũthigari ũrĩa warĩ hau, rĩrĩa onire ũrĩa kwahanĩka, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, nĩma ũyũ ararĩ mũrũ wa Ngai. Joseph mũrutwo wa Jesu akĩoya mwĩrĩ wa Jesu akĩwĩiga thĩinĩ wa mbĩrĩra na akĩgaragaria ihiga inene mũromo-inĩ. Pilato agĩcoka agĩtũma arangĩri atatũ marangĩre kaburi ka Jesu. Gũgĩkia mũthenya wa mbere wa kiumia, Mariamu Mũmagdali na Mariamu ũcio ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra, makorire ihiga nĩrĩeherie. Mũraika wa Ngai akĩmoimĩrĩra akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra nĩgũkorwo Jesu ũrĩa mũracaria ndarĩ haha, nĩariũkĩte. O rĩmwe atumia aya makĩririkana Jesu nĩamerĩte agakua na ariũke. Jesu nĩamerĩte agakua na ariũke thutha wa thikũ 3, na ihinda-inĩ o rĩu makĩenyera kwĩra arutwo a Jesu ũhoro ũyũ mwega. Na thutha wa thikũ 40, Jesu akiumĩrĩra arutwo ake na andũ arĩa angĩ,
akĩmeraga muoyo. Agĩcoka akĩmatarĩria atĩrĩ, ekire ũguo nĩguo andũ moherwo mehia mao. Nĩgũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene.